Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyuriria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie wa Ngui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thiini wa thama mirongo iri kwambiriria mirongo iri na igiri nginya mirongo iri na inya, Ngai akira Musa ere ciana cia Isiraeli o ni mwiyoneire inyue ene ati ndaria na inyue ndi iguru, njuguo mutikaene thondekere ngai cia kuhoyagwo hamwe nanie, indi njakirai kigongona gia tiri na murutire magongona manyu ma njino na ma wiguano ho, kuria ngatuma ritwa riakwa ritugirio ni ndiriukaga kumurathima na nikio oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagira na Bishop John Githire kira ngoro ici citu hinya tuhe meciria mena thayu, mena Reverend Rachel Wakuria ndania na ngoro ino yakwa na kuri we ngihoya ugitire ngoro ino rithia ngoro ino kuria kigongona-ini gia Theophilus Church Kawangware 46 thiini wa mahoya-ini maitu ma oro mweri haria tugiaga na ihinda ria guthathaiya Ngai rime thiini wa ritwa ria Jesu, kugoca Ngai na kumurehera magongona maitu ni tondu niwe Jehova Ngai. Ririkana ni gatano ga tariki 3 mweri-ini wa June kuria Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building etago Tumaini Plaza kwambiriria thaa 2 cia rucini na ni tumunyitite ugeni muno. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Alright, ni ngatho muno mwiroreritu wa Theophilus TV, Murata wa Ngai o withite na mbere na kunyitanira hamwe na ithu nginya muthenya wa umuthi. Muthenya wa Jumatatu tugatia Ngai na tukamucokeria ngatho muno ni gukorwa tukinyaniirie muthenya wa umuthi. Ritwa riake rirogocwo riu orona tene na tene, ni kwa hinya wake na uhoti wake tugakorwa tukinyaniire rucini rwa umuthi. Ngamugeithia ngeithicio mwathani witu Jesu Kristo, mwathani arogocwo, mwakiamukiria arogocwo muno muru wa Ngai. Alright, tukiri mwega, rucini rwaku ni rwega, kwihoka ni rwega, ni rucini rwakwa ni rwega, ngatia Ngai na ngamucokeria ngatho muno ni gukorwa menyereire matuko mothe ihinda riothe ni tondu niwe turoraga na niwe tuigaga ritwa riake rirogocwo riu orona tene na tene. Karibu sana akuria guthe rato mukira uri ni njitagwo wa Ngui wa Kahwai, tunyitanagira thiini wa tabarira ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai iria gukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Ndirwe kihandite thaa 4 orona ndagika 5 muthi tariki 30 mweri naguo ni wetano rorete kuinikirira nigetha tukorwo tukiingira mweri ungi mweru. Kwa ihinda riri ni tariki 30 ni thaa 4 na ndagika 5 ni ihinda ria guthathaiya Ngai na njira ya mahoya ma witikio na mahoya ma guthathaiya Ngai, ni ihinda ria kuigua kiugo kia Ngai, guthoma maingi megie guthathaiya Ngai, roho tukorwo tukimuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya Ngai. Alright, reke twaranirie kuhitukira mutambo witu wa Facebook niguo Theophilus TV Chacha, ona kana mwena uria wa YouTube no korwo kindigira ndumiriri oro guhe nigetha ukinjira wi tuned uri mwena uriku. Rikana gutire andu makorwo maikarite handu kando ati nio matigaga ndumiriri ciao cia gukinjira they are tuned kana gugitikaniria na kiugo kia Ngai kuga amina. Niwe uranyamukira rucini rwa umuthi ukinjira
njiraga ukiri tune ukiri mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Alright, gwihoka ni ukutiga na ni uguikia ndumiriro yaku ni tondu orokuri guthi ungikorwo kinyamukira orongikoro tucamanite kandi tutocamania ndigira ndumiriro yaku mwena wa Facebook account ni Theophilus TV /church. Alright, rushini rwa kurutaria tia gwihoka rushini rwaku ni rwega ori na gitumi gia gucokeria Jehova Ngai ngatho ni tondu tukoru tukigira thiini wa gitini-ini gitu kia mbere gia guthathaiya Ngai na njira kumucokeria ngatho kumumenyithia mabataro maitu na kumwira ni ngatho muno ni gukorwo aturorete na gukorwo atumenyereire mahinda mari mothe roho ngehoka rucino kuno rwega no roho gakihoya na ngetikia ona we gutagirite ni gukwagira tondu rimwe ni gukorwo gurituhite no gukorwo warahuka ukarigwo ni atia ni gukwagira. Hold on unto God, nduga kwigoro thina mbere na kwihoka Ngai uria athanite ni tondu riria mandiko me mandikagwo thini wa Biblia-ini ti andu angi mandikagirwo ni nie nawe wandikagirwo. Tikia rucini rwa mothe kiugo giki kia Ngai ni giakwa ati uria Jehova Ngai wugite ni gukuhinga ati ni ukurathima wira wa moko makwa ati Jehova Ngai ni ukundirikana ni tondu thutha wa ihinda iraya ciana cia Israeli ni ciaririkanirwo thutha wa ihinda iraya Ibrahimu gukorwo aturanite na Jehova Ngai ni amuririkanire ni amuheire mwana toro wari wa kirigiriro mwana wari wa kirathimo muno. Jehova Ngai onake ni ithuĩ ararĩria rũcinĩ rwa mũthĩ kũhĩtũkĩra maandĩko make matheru atĩ nĩ atũririkanĩte nĩ egũkũririkana na nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩkĩra maũndũ mega na mamagegania. Ndũgakue ngoro na waigua kũgũa, lean unto the Lord kana wĩtiranie mwena wa Ngai nĩ tondũ kaba mwena wa Ngai ndũkagwe na ndũkaigue kũgũkua ngoro. Tiganĩrie harĩa ũkinyĩte, ũtigĩtio hanini umiranie, ũtigĩtio hanini wĩke atĩa gũkie, ũtigĩtio hanini gũkie nĩ tondũ ndume tumanaga gũkĩrora gũkia. Mũndũ athiginaga makĩria akĩrora kũrĩkia ĩtagwo gĩtĩna gĩaku mĩbioko nĩ gĩa icimba nĩguo karema gagĩthiĩ gũthirĩrĩkĩra nĩguo gakoragwo kanyetete mũno no kĩrĩkĩrĩria gũkagĩrĩra. Jehova Ngai arotũririkana rũcinĩ rwa mũthĩ tondu ni atumbire na gitumi kiega tumuthathaie tumuricognize twamu acknowledge thini mwiturire-ini itu nigetha tumuthathaire kitukorwo tukihoya rucini rwa muthi tukinyitanira thini wa ihoya-ini ritu ria witikio atwitikanirie hamwe tucokerie Ngai witu ngatho ro tumumenyithie mabataro maitu. Alright. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho muno, ni twagukumia muno na ni twagutia rucini rwa muthi oyo tukinyanirie kiroko kia umuthi. Ni ndakugoca na ni ndagutia witagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai, we ni we kiambiriria orona we no we kirikiriro kia maundu mothe ni tondu witagwo Ngai. Kirikiriro giakwa ona kiambiriria giakwa ticio cingigutua the beginning and the end. Aba Father, ni tondu gutura wambiriirie no gutu niwe ukarikiriria maundu mothe ni tondu witagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai, uguo niguo we uri. Ndakugoca muno kiroko kia umuthi, ndakwambararia ni tondu niwe Ngai. Oro ringi ni watwarahura watuhe mihumo ya kuruta na gwicokia ti oro uguo Ngai uri na mubango mwega iguru ria miturire ino itu ni tondu kuri tariki ta cia umuthi muthenya wa umuthi muthenya wa Jumatatu. Jehova Ngai ni waui, Jehova Ngai ni waumenyete na nikio watukinyaniria muthenya wa umuthi that we may fulfill your purpose for us on earth, O God, that we may fulfill the purpose of this day, Abba Father. Na gitumi gia gukorwo Jehova Ngai ni watukinyaniria muthenya wa umuthi ni tugukumie tuku acknowledge ati ni we Ngai ukinyanagiria matuko na mahinda ni tondu ni we Ngai uroturogocagwo uroturotiagwo kinyaniria wega waku na utugi waku Ngai ni tondu ni watukinyaniria muthenya wa umuthi. Ngai tuteithie gwika kuringana na wendi waku o turia wirireirie kuhingio muthenya wa umuthi oro riria wombire muthenya wa umuthi gaturume ka uthingu wari na gitumi kia muthenya wa umuthi. Ngai tuteithie gukinyaniria gitumi kia muthenya wa umuthi gukorwo turi muoyo. Jehova Ngai tuwirireirie gikorwo kiri guguthathaiya na Ngai gugutambura ati ni we Ngai na nikio rucini rwa umuthi
Turoga ati we wiki niwe Jehova Ngai, turoga ati we niwe munene wa nene, turoga ati we niwe wagiriire, we niwe mutugi, muthamaki wa thamaki, Ngai wa ngai ciothe, we wiki niwe twambarariria moko maitu na iguru, turoga we ori Ngai. Ni thengiu nundu wa gutunegereria kiheo kia muthenya wa umuthi, ni tondu giki ni kiheo Ngai, giki ni kiheo watuhe, na tuthite na mbere na gugitumura ororia mathaa marathie na mbere na kuhituka, ngagutia na ngakugoca ni tondu niwe uratukinyaniria ithakwa riria ringi. Ngai mwene hinya wothe tuteithie gugutia o ithaa gwa ithaa ni tondu niwe Ngai. Ni thengiu nundu wa aria othe mwathani marahuka rucini rwa umuthi maratwamukira thiini wa screen ciao, to them who are tuned in and out of the country, oh God, ni twagucokeria ngatho na ni twagutia o mundu ari na gitumi Ngai reke gikorwo gitumi kiria kinene Ngai ni gia gukumenya gaturume, reke matu mao mahingoke, maitho mao gaturume, na nigetha tukumenya muthenya wa umuthi, na nigetha tuguthathaie nama ni tondu we uri wa ma. Tutikwenda kuhoya uguo Ngai, we want to pray an effective prayer, oh God, Jehovah God, we want to pray a prayer of revelation, Redeemer God, ni tondu tioro uguo gaturume kaririri ati Elijah ahoire gukiaga mbura na Jehoye mbura ekiura. It is the power of an effective prayer, oh God. Tutikwenda kuhoya uguo tutana witikio, tutamenyete no tuhoyaga Ngai weguorie kuri ithwe ni tondu matu maitu meririirie gukuigua, maitho maitu meririirie gukuona gaturume, na nigetha tuguthathaie nama ni tondu uri wa ma. Tioro uguo Ngai mutura muoyo, we ni ucenjagiria mundu muturire, ni ugaruragira mundu muturire, na nigetha akugocithie aguteithie ni tondu uri wa ma. Mutumia Musamaria ni aturite mutumia muturire utari wa guguteithia, no ni tondu ni uri hinya wa kugarura. There is power to convert, oh God, na wacenjeirie mutumia Musamaria muturire wake, ukimwehereria giconoko, ukimwehereria kwagirwo gitio, ukimuhe mai me muoyo ni tondu niwe githima kia muoyo. Nikio ndetigirire ni amagarire kuga ukai muone muthuri unjirite maundu itari nderwo ni tondu gaturume kaririri gutiri undu utangihota, ni hotaga maundu mothe ni tondu niwe Jesu Kristo muhonokia witu, owe watoririe gaburi na kwa ngoma. Niwe twatena, niwe twinamirira rucini rwa umuthi ni tondu witagwo Ngai. Aya tunyitanire na rucini rwa umuthi, reke tukorwo turi na rwario rumwe Ngai, ni twarega no rio gikorwo tari na mwerekano umwe Ngai. Our focus center is you, Jesus. We want to worship you, want to magnify your holy name, oh God. Ngai tutue kimwe. God, may you make us one, Abba Father, that we may have one agenda, that we may have one focus, that is Jesus Christ. Na nigetha tuguteithie nama ni tondu we uri wa ma Ngai mwene hinya wothe. Kiroko kia umuthi reke ngoro citu ciarehoke, na nigetha tuguthathaie tutherie gaturume kaririri, tutherie na thakame ya gaturume meciria maitu, ciiko citu na tunua twitu, na nigetha tukurutire igongona ria ma, igongona riretikirika rucini rwa umuthi ni tondu we Ngai mutheru na we Ngai mwihokeku. Gaturume ni we twehoka, gaturume ni tondu ni we Ngai witu ari othe ngoro ciao cinamite rucini rwa umuthi. Gaturume twarahore, gaturume tuohore kuria tuohetwo, na nigetha tuhote guguthathaia nama iconoko iria twanagerera Ngai reke cigakorwo nicio kigiririria gia gukwambarariria moko maitu na iguru, tuguthathaia nama Jehova Ngai twehererie iconoko ici, nicio cioho cia anga, cioho cia gukorwo maundu maria tugereire gaturume nama tweheranie nawe. Jesu Kristo ni wokire na nigetha Jehova Ngai weherie boundary no ingituiguithia ati tutiagirire. Gaturume, may you make us pure, may you make us holy, oh God, that we may worship you in truth. Ni tondu we uri Ngai wa ma. Gaturume ni tugutite, ni tondu ni uturorete, gaturume ni utuigite wega, gaturume ni utumenyereire, gaturume ni utugitirite. Turi na ngatho kuri we Ngai mwene hinya wothe ni tondu tio uturorete ti kindu kana mundu ona kana haria tukoretwo turi hatuigite, hatumenyereire kana hatugitirite. Jehova Ngai ni we uturorete, ni we utureithitie,
na nä twaranä hamwe na ithuä ä twagucokeria ngatho ngoro citå nä ngenu rå rwa må thä na twärirä gå gå thathaia nama nä tondå rä Ngai na makä ria rä Ngai må nene må kä ra ngumo na å goci tondå nä å tå hete hinya wä tä kie å gatå rå mä karä riri ona å gakorwo hamwe na ithuä nä kä twakå rio twarane hamwe na ithuä Ngai tå gä thiä na mbere na gå gå thathaia thä inä wa tabarä ra-inä ä no Ngai o yo yambararä irie kä gongona gä kä gä a Theophilus TV Ngai nawe twatia na twacokeria ngatho nä twakirigicĩria thakame ya gatũrũme ũrarenda kunĩka na thakame ya gatũrũme ona rĩo twĩna ngwatanĩro nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ na tabarĩra njega nĩtwerigicĩrie na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen and amen. Omukore kuma weyaine na niĩ ndarĩ weyaine ndohetwo nĩ mawaganu ndatuĩrĩirwo nĩ mũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete Jesũ ngĩgũkaĩra Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira Okay.
mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri,
ukatutũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
meya mamerega ikomina Jehova kera Danieli no moaka moimekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia meya nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩ Ngai ĩthĩ wa ma. Alright, koragwo thĩra kĩnyamũkĩra ũrĩ nĩ njĩtagwo Wangũi wa Kahũai na nĩ nginyĩte tũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Ndiainĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. No korwo gĩtwamũkĩra mwena wa Pang ũyũ ũrĩ mwena wa Kiambu Nairobi matũra marĩa makĩrigicĩirie Nairobi na Kiambu nĩ Kajiado Murang'a na Machakos. No korwo gĩtwamũkĩra mwena ũrĩa wa Pang ũgĩkorwo kĩrĩ kũraya na matũra macio no korwo gĩtwamũkĩra mĩenere ya nenda-inĩ nĩkuo mwena wa Facebook na mwena wa YouTube na nĩ ngathani arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ. Maririkanagia ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ ũrĩa andũ makĩnyitaga mũtwe na haha thutha magakiuga nĩ mũthenya wa Monday, nĩ Monday. Yes, arĩa angĩ magakiuma ũrĩrĩ kwamba gaikarĩra ũrĩrĩ-inĩ mathaa merĩ ũmũthĩ nĩ Jumatatũ. Ũmũthĩ nĩ Jumatatũ. Alright, na nĩ tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũkinyanĩria ngakĩona arĩa othe makĩrĩ tune maranyitanĩra hamwe nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Irene Nyambura, asante sana na Irene Mwangi, Jomima Nyambura Mwangi gakĩnjĩra kĩrĩ kũrĩa mwena wa Marũrũi, asante sana. Thomas Mashari na gakiuga hallelujah. Joy wa Elijah, asante sana. Davis, asante sana. Grace, asante sana. Na ndake no tuned muno kiroko kia ũmũthĩ. Ririkana gũcia tabarĩra ĩno nigetha kiugo kĩa Ngai gĩkinyĩre andũ aingĩ otoria Ngai witũ angĩkĩenda. Alright, kwa ihinda rĩrĩ akĩmumenyithia tũrĩ gĩtĩĩni gĩa kerĩ. Kiugo nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthoma maingĩ megiĩ gũthathaiya. Na kĩũria gĩkĩ no kĩo nyendaga tũthiĩ na mbere na gũthoma ni tondu noguo ndĩrirĩirie na ngwĩhoka nawe noguo wĩrirĩirie otoria twakĩyũragia tũrĩ anini. Irene Gitau, asante sana. Tũthiĩ na mbere nigetha tũthome ũhoro wa Ngai na nigetha tũmenye Ngai no. Amen. Nĩ tondũ kĩũria gĩkĩ ona andũ agima nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũtirĩ twagĩa ũtaũku wakĩo ũrĩa kwagĩrĩire na tũtingĩhota gũthathaiya Ngai, tũtingĩhota gũtũgĩria ũyũ ikorwo ndũramũmenya ũgũkĩmũtũgĩria atĩa. Niĩ ndũngĩhota kũngũrĩra kĩheo utamenyete nĩkĩ nyendete kana nĩkĩ itendete. No nginya wambe ũmenye nigetha tũngĩgakinya nĩ ha kũgũranĩra iheo. Nĩ ndũkanagũrĩre kĩndũ kana ndũkanagũrĩra mũndũ kĩndũ atahũthagĩra hota kũngũrĩra vacuum cleaner na toko gwakwa gũtikĩrĩ thitima. Githĩ mũndũ ndakĩamba kwamba kũmenya mũndũ ũrĩthĩke twambe tũmenye Ngai na nigetha tũmũhe ũthathaiya ũrĩa wama. Nĩ tondũ tamenya ihinda tirĩngĩ na ningĩ ũkĩmenya tũtirĩ na ihinda rĩ nĩ tondũ tũtirĩ na ihinda twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthathaiya gatũrũme. Nĩ tondũ Jehova Ngai araria atĩa thĩinĩ wa Johana 4 ati ihinda rĩrĩa rĩrĩkĩ atĩa ihinda rĩrĩa rĩrĩũke na rĩu nĩ ikinyu arĩa megũthathaiya Ngai mamũthathaiye na roho. Nĩ tondũ nĩ tacio ithe witũ acaragia kiugo ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa mekũmũthathaiya nama. Kiugo nĩ ihinda ritũ twĩrutanĩrie ta Kristiano that we may, you know, weciragia kũruta wĩra na kĩo no rĩrĩa ũkũruta wĩra waku wake ũrĩa ũkĩandĩkĩtwo kana ũrĩa ũngĩruta your chores in the house still you know you need ni tufataire kuruta wira na kio wa gwika atia wa komathia kiugo kia Ngai. We need to work hard in
searching kana gwekatia gukorwo tugithoma kiugo kia Ngai ni turabatara gukorwo tukiwork hard gukorwo tukitwina kio thini wa kumathia Ngai ni tondu ihinda ni rikinyite Jehova Ngai maitho make merekeire uria mekumuthathaia nama ndungiuga iti ihinda na araciria mekumuthathaia nama nere aria megukorwo mamumenyete aria maramurehera uthathaia uria wama ni tondu to uthathaia ni uthathaia uria wama aria maramurehera ihoya na to ihoya an effective prayer ihoya rina witikio ihoya riramenywo no urahoya no uraraniria nake amen tondu ihinda tutikiri nario ri ihinda nirikinyete ri na nirio riri reke tuthome kiugo kia Ngai no reke twambe reke nyambe ndimumenyithie undu umwe Ngai God he referred himself as I am neguo ori uguo neguo Ngai ari he is who he is that is whom he is that is dikoragwo thini wa haria Exodus ithato because we worship God through his son Jesus Christ na Ngai akiuga niwe I am whom I am neguo de uguo neguo de amen nie ni Ngai ucio orohore ne athire na mbere na gutariria Exodus 3:14-15 ikiuga atiriri Jehova Ngai owe akiaria akiuga atiriri that the Lord God of your fathers Jehova Ngai ni aratumenyithia wega atiriri from Exodus 3 na kumumenyithia mumenyithia from Exodus 3:12 ndiratumenyithia wega Ngai neguo ari uguo neguo ari uria wothe kuhanaga ucio ni Ngai uria wothe gwikikaga uguo neguo Jehova Ngai ari orwa gatumenyithia hindi ria augire atiriri I am God I am the Lord God the Father the Lord the God of your fathers the God of Abraham the God of Isaac the God of Jacob hindio augaga uguo ri Ngai endaga gutumenyithia atia nigithi ndakiuga he is who he is I am whom I am Yahweh when we nduire uguo niguo ari nigetha cokia uge ati I am the God of Abraham I am the God of your fathers Abraham Isaac and Jacob Jehova Ngai endaga gutumenyithia that he is so much concerned with people ni atwendete muno nikio aretithania na andu Ngai ndeitithanirie na irima haha ndeitithanirie na njui ndeitithanirie na kindu kingi giothe ombite eitithanirie na mundu ati niwe Ngai wake wa mundu tutikire ruciaro rwa Ibrahimu Isaac and Jacob the Israelite nagithi tutikire from the Israelite nagithi tikio Jehova Ngai araketithania na ithui agakiuga atia akira Musa I am God of your fathers ni Ngai wa maithe manyu mari mariko Ibrahimu Isaac tuonaga kario kamwana ni tondu haria the good picture tukoragwo nayo ya Isaac ni haria akirumirire ithe Ibrahimu agithi kurutwa igongona tukona kamwana karathie gakamuria baba mburi ikiriko gakamuria tondu ni turorete turona kamwana kanini Isaac ni akurire na kineneha na agituika muthuri ririkana agiuka kugia his sons nio Esau and Jacob he was about 40 years ucio githindekire muthuri mukuru ririkana tumete njiarwa-ini ino no tukire Ngai arauga atiriri neuga we niwe Ngai oruho ni athina mbere na guthitaririria ni kuonania his relationship with man ni kuonania ngwataniro ya Ngai na mundu ni tondu ni endete muno God values men God values human kana Ngai ni avaluaga mundu muno kiugo mundu ni wa bata maitho-ini ma Ngai amen na nikio riu tugukorwo tukiingira thini wa Thama 20 nigetha tukorwo tukiona
Jehova Ngai akiaraniria na mũndũ nĩ tondũ ndamũtiganĩirie, nĩ tondũ nĩwe Ngai na niendete mũndũ. Na nikio nayo Johana iratwĩra atĩ maandĩko marĩa matũtongoragia thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, maitho make merekeire kĩ? Matierekeire irĩma-inĩ, matierekeire njũĩ-inĩ. We nĩ acithamakagĩra ciothe, no ĩndĩ he is concerned kũrĩ na kĩrĩa ararora kuma thĩinĩ wa mũndũ-inĩ, tondũ mũndũ nĩ wa mwanya. Amũmbire na mũhianĩre kĩ? Wake. Ngai ombire mũndũ ombirwo na mũhianĩre wa Ngai. Nĩ kũrĩ na kĩrĩa kiugo Jehova Ngai arenda kuma kũrĩ mũndũ, nĩ tondũ mũndũ akĩrĩ na ũmenyo wa kũmenya nĩ kũrĩ ũrĩa wanyũmbire, nĩ kũrĩ ũrĩa ũndũragia mũndũ. Ngai nĩekĩrire meciria mega thĩinĩ wa mũndũ, agĩe na ũguũrio mwerũ, agĩe na kĩ? Arĩ na ũũgĩ mũingĩ. Reke tũingĩre rĩu thĩinĩ wa mathomo-inĩ kana thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩrĩa tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thĩinĩ wa Exodus nĩyo thama 20 kwambĩrĩria 22. Tokorwo nĩ wĩiguĩte kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa wanĩrĩri-inĩ witũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũmũmenyithia atĩ gatano gokĩte nĩguo tũgakorwo tũgĩcemania kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church mwena wa Kawangware 46. Reke tũmenye gĩtũmi nĩ kĩ atĩ no tũkorwo tũrĩ andũ tũkongana tũgathiĩ kĩgongona-inĩ tũmũthathaie tũrĩ hamwe. Na githĩ tũtũ mũndũ twamũthathaia arĩ mũciĩ, na githĩ mũndũ no ĩndĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩcetagwo na nĩgetha tũcamanie tũrĩ ithuothe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Hihi rĩ, ũyũ nĩ wendi wa Ngai? Reke tuone maandĩko maya thĩinĩ wa Exodus nĩyo thama 20 kwambĩrĩria 22. Maandĩko megũtwĩra atĩrĩ, nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũkwĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, inyuĩ ene nĩ mwĩoneire atĩ niĩ njarĩtie na inyuĩ ndĩ igũrũ. Ĩkambĩrĩria gũtũmenyithia the relationship ya Ngai na mũndũ. Ĩkauga atĩa? Atĩ Jehova Ngai akĩĩra Musa atĩrĩrĩ, Aisiraeli nĩ meyoneire atĩ Ngai aragia arĩ igũrũ, nĩ okaga na itu akamarĩria makaigua mũgambo wa Ngai. Nĩ tondũ Ngai ndangĩgirĩrĩrio, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria Ngai kũhingia wendi wake. O arĩ igũrũ matu-inĩ, o arĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũtheru, mũgambo wake nĩ ũkinyagĩra andũ ake. Na nĩkĩo arambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ atĩ this is not new. Aisiraeli nĩ meyoneire na nĩ maiguĩte ũrĩa Jehova Ngai aragia nao makĩrĩ igũrũ. Verse 23 gũtwĩra atĩrĩrĩ, akiugu agĩkorwo agĩatha Aisiraeli, agĩkorwo akĩmera ũũ atĩ mũtikanethondekere ngai ingĩ cia kũhoyanĩrio naniĩ, ngai cia fedha ona kana ngai cia thahabu mũtikana ciethondekere ona atĩa. Agĩkorwo akĩma-command, do not make any god, do not. Dhama ni kutoka, ama dhama ni kuga atĩa na Kiswahili? Kutoka, Exodus. Alright. Jehova Ngai agĩkorwo agĩ-command, do not. Nĩ tondũ haha makinyanĩtie na mũndũ nĩ arĩ na ũmenyo wa kũmenya ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Ti ithuĩ twĩtongoragia, ti ithuĩ twĩrutĩte Misiri, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa tũtongoragia. Oro ningĩ kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ athathaiya, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa tũheaga ũguũrio wa kiugo gĩake. Nĩ tondũ ti ithuĩ, mũndũ no ũthome kiugo kĩa Ngai ta storybook, but nĩ kũrĩ na hidden meaning, nĩ kũrĩ na hidden revelation, nĩ kũrĩ na ũguũrio ũrĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ. Nĩkĩo tũtabataraga atĩ mũndũ arũgame haha twambĩrĩrie gũthoma Genesis, tũthiĩ tũthomete ruru nginya Revelation. Nĩ kũrĩ na ũguũrio oro chapter to chapter, nĩ nene mũno, nĩ ndaya mũno, o ta ũrĩa Ngai witũ arĩ mũnene. Na nĩkĩo ĩratũmenyithia wega atĩrĩrĩ, Ngai agĩ-command mũndũ, nĩ tondũ haha tũrĩrĩ mũndũ nĩ amenyete nĩ kũrĩ Jehova Ngai ũkoragwo igũrũ matu-inĩ, ũrĩa tũroraga, ũrĩa tũthondekagĩra njĩra, ũrĩa mũgambo wake arĩtie maĩ makeyatũra,
gukagia njira kuria gutari njira mundu ni agite no gurio yo na Jehova Ngai arageria ni kiarama command. There is no other way that Ngai agiaririe nao orotiga gukimera uria magireire gwika akimera matikane thondekere Ngai ingi cia gwika gatia cia kuhoya nagerio hamwe na Ngai wa matuini we wiki ni we Ngai either cia fedha kana cia silver matikane gwa thondekere cia kuhoya nagerio. Him alone is God. Ekitumi turakiuga atiriri niwe waugire I am whom I am. We wiki niwe ndoire na niwe twagirire gwika atia gwetigira kwinyihiria tumwambarari tondu we wiki niwe Ngai na nikio araugo thini wa verse 23 do not akinde muthomere na githungu nigetha munyite wega do not make any gods to be alongside me. Do not make for yourselves. Ndugethondekere we Ngai waku ogi orotigoria waragia ari iguru matuine ni tondu we wiki niwe Ngai. All right. Tukada. All right. Igathi na mbere verse 23 ni atumenyithia wega yatwira ndukanegire uri Ngai we uratwariria athathaya tutikegire Ngai ungi uyu waugire ati niwe ndoire no waugire ati niwe Ngai wa maithe maitu niwe Ngai uturumbuyagie niwe Ngai uturoraga nikiugo nikio aratwira tutikane thondekere tungi pray alongside hari ndare muthenya wa ira turahirwo kiunjio kiega muno ati akirako gitumenyithia atiriri God is not an optional. If you want something from God, uhoe Ngai no mwitikie. Ndugakorwo ri na option yege ati ni urahoya Ngai akuhe maybe mbeca cia mukuri maybe mweri 5 he mbeca enda kana he kundu urenda gukorwo kinyanire. Believe in that. Ndugakorwo no ndugi wa option ati mbeca cingika guigira hindi kana ingika gukurute kinyanire hindi yo ri hihi ri ni ngathie kwingania akinengere tondu ucio maybe ni we gitongagia itu ugakorwo kiigwi guku ni uria igwithania na mundu ungi kuokorea tondu niki nikio gitungagia itura na mwena uyu ungite no urahoya we niwe withondekeire Ngai yo turero. If it is to believe in him alone nikio arauga we niwe Ngai ari wika. Verse 23 niyo yatuhe command kiugo 24 gutwira atia thondekagira kigongona thondekagira kigongona ugiake na teri. Amen. Na urutagire iguru riakio mahaki maku majino ona magongona mawiguano madurume ciaku ona ndegwa ciaku ona ninge atire kundu kuria guothe ndiritumaga ritwa riakwa ririkanagwo ri kuu nikuo ndirikaga atia ndirimuroraga na ndirimurathimaga. Amen. Alright. Kutoka tukiria hanini tondu tugucokereria kainda gatari kuraya. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Johana 4:23 hinda ni ikinyuriria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie wa Ngui wa kahwai tunyitanagira tafarira-ini ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday cihanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. twagirekereria gugicokereria
Porosana ndio kabiriki kau kanini niguhoka riu ni urakorwo Kenya mukira oro wega turi thiini wa Exodus 20 kwambiriria hari 22 turona ati Ngai we wiki niwe wagiriire gutugirio guthathayo na niwe turamenya we no negetha tukorwo tukimuthathaya tukimutwarira igongona riria riretikirika ngoro ira muthathaya na mani tondu maitho make marorereirie ngoro ira muthathaya na mani nikio turi thiini wa Exodus 20 turi thiini wa verse 23 neo yatuhe command ati ndukegwatire ki Ngai ingi ya kuhoyanagirio hamwe Ngai ino ingi ya kuhoyanagirio hamwe na Ngai witu ri ti kuga ati Aisiraeli nio methondekagira ki ciao muthenya wa umuthiri ndungiona maybe no wone no nie aria ngoretwo ndi ndona mundu urethondekera maybe these calves kana gaici no inde ni kuri na ki undu uyu wa gwithondekera uri thiini waku ni tondu riria kuhoya Ngai ne kinyanirie kana kuhe kindu kina arafu still wina option yundu ungi you are making yourself kana urethondekera and in Ngai ingi urameiganania na Ngai ni tondu you are not fully You have not given God your full belief. Kana duhete Ngai duigete mwetikio waku wothe kuri Jehova Ngai. Ngai arafatario ni ngoro yaku yothe. Wetikio waku ukorwo kuri Ngai. Ni tondu Ngai gutiri undu ngimurema tamwihoke nikio yatwira mutikanithondekere Ngai ingi cia fedha ona kana cia dhahabu cia guthathayanirio nanie. Do not make any other god ati ciguthathayo that will worship together with me. Okuru ni gwitikia Ngai itikia Ngai okuru ni kwihoka Ngai ohoka Ngai ndugakorwo na option ege hari na kaundu tukurekereria nako ndio kande mwira thaici kana tukurekereria nako ni tondu ni gukoragwo andu ni witikitie Ngai maybe uri mwanake wihokete Ngai na ni wi ni kuri Ngai na ni uramuhe ki utungata waku uria wama Chugwe ndurathangania wanake waku gugakorwo migambo ya andu meguka makambia gukwira maybe you are not normal maybe tokorwo tondu ndureka ki uria nake arikaria kumareka na wi ukaigua mugambo uyu ukauthikiriria but they may not be hedino wathikiriria mugambo uyu wa uigua wambia kwiyuria by the way wikorwo uria gwikagwo nie tokorwo ndingikihota hindino wekira reciria riri wethondekera Ngai yaku no ramuthathayaniria you are comparing your God ukorwo ri mwanake ikara no thingu na wetikia waku ni tondu hindino ramwihoka Ngai God is so faithful ndungiaga gukinyanira no korwo ni kurugama na wihande wega ni tondu Ngai witu ni mwihokeku ndarafatara korwo na reciria ringi ria kuiganania ki Ngai we wiki ni we Ngai nikio ambiririe na kuga uguo niguo ari he is I am whom I am roho ni tondu ni Ngai witu ri agikiuga ni we Ngai wa maithe maitu nikio onanirie ni ari na ngwataniro njega na mundu nikio harariria Aisiraeli matikagerie gwika atia akimera githe matiakeiguite na matugithe ndakimera mutikanethondekere Ngai ingi ya kuhoyanagirio hamwe nani reke tuone verse 24 igutwira atia nayo tondu 23 ni atura mutikanethondekere Ngai ingi cia kuhoyanagirio hamwe nani mutikanethondekere Ngai cia fedha kana cia dhahabu verse 24 igutwira atiriri Jehova Ngai ni arauga riu akirwo kigongona thini wa verse 24 giru mona thondekera ikigongona giake na tiri amen thondekera ikigongona mugiake na tiri na iguru riakio murute ng'ondu na ng'ombe cianyu iria magongona ire magongona majino na mathayo handu ohothe haria ndiriekagate ndirimwamuranagira handu hothe haria ndirimwamuragira hatuike ha guthathairia hau niho ndiriukaga amen kumurathima
ati ndiria mwathondekera Jehova Ngai agiatha Musa ere ciana cia Israeli mriu magithondeke kigongona ni wana the version irauga atiriri njakirai kigongona gia tiri na murute ng'ondu na mburi na ng'ondu cia nyuho ire magongona manyu ma njino na mawiguano kuria guothe ngatuma ritwa riakwa ritiagwo nindiriukaga kuri inyue na ngamurathima niho yauga atiriri okorwo kigongona giakwa nigigetikirika niho after the koma yauga hando ohothe haria ndirimwamuragira hatuike guthathairia ri hau niho ndiriukaga ngamurathimiraho Jehova Ngai akimera kiugo riu ri ni tondu ni mamuiguite ni mamenyete so even if they built this structure ni mamenya Jehova Ngai ni urathana ati ha niho turigomanaga tugathathaiya Ngai haria Jehova Ngai ekwamura haria kigongona kiria Jehova Ngai ekwamura hau niho andu akwa marigomanaga matiragomana that they may worship the structure kana mathathaiye akigongona giki Jehova Ngai amatha mamwakire gia tiri tikio meguthathaiya nindi uria waritie mugambo uria waritie niwe meguthathaiya na korwo ni mekumuhe uthathaiya uria wama okone mekurutira mukumurutira igongona riama tondu ni rakiuga atiriri thini wa verse 24 ati hani muri ndutagira magongona make niho muri rutaga ng'ondu na mburi na ng'ombe cianyu o ire magongona manyu ma njino ma uiguano igakorwo ikiuga magongona maya ma njino ma uiguano maya magagikorwo ni maria the burnt offerings and fellowship offerings thini wa kigongoni ni ho rithiaga ni tondu hindi yo kuga hindi no Jehova Ngai aragi horo wa kuruta magongona the offerings niwe kumbura kwa ihinda riri niwe kumbura riria guthie kigongona-ini kia Ngai niwe kumenya ati wi mwihia no ndi Jesu Kristo ni tondu niwe wambirwo mutharabaini ni ndu wa mehia maitu ni wamukirite kiheo kia weheru wa mehia ugathie utamburite gaturume ni tondu niwe gaturume ka Ngai kamuthia karia gaitikire mutharabaini uri wambirwo mutharabaini na nigetha njoherwo mehia kiugo ni njoherwo mehia gwaki gwa thakame ya gaturume you go in recognition of God ugathi thiini wa kigongona-ini kia Ngai umutamburite Kristo ati niwe muru wa Ngai uri wambararitio gukira tugombi tungi tuothe gukira magongona mangi mothe mangiarutirwo ugathi utamburite Kristo thiini wa kigongona-ini giake na niho Jehova Ngai arauga atia ati okorwo igongona riaku nirigetikirikika thiini wa kigongona-ini kiria amurite ni ariukaga guturathima ni ariukaga guturirikana ni arituiguaga kiugo ni ariamukagira igongona ritu thiini wa kigongona-ini giake ni tondu kigongona ni giake niwe wiyambararagia kigongona ni tondu niwe Jehova Ngai. Alright, ni thiini wa verse 24 verse 25 ni otukoro tukirekereria nayo ni tondu ekuga atiriri ona ungikorwo alright mugenja kira kigongona kia mahiga mutigagiake na mahiga maria meshuhie ni gukorwo mugigatumira kindu gia gwashuhio ni githahia mugigathondeka kigongona kia mahiga ri mutikana giake na mahiga ma gwashuhio amu mashuhia na mshumare mutikaja kira kigongona nama. Verse 26 gaturekereria nayo nigetha tunyitanire mutikana haishe kigongona giakwa na ngathe niguo njaga yanyu ndikanonekeho. Amen. A very open verse kana irakorwo gitumenyithia irakorwo kiaririria uhoro wa igakorwo gituhe very well open
uria wothe ungikorwo agitongoria kigongona-ini kia Jehova Ngai, maybe ari mbere nginya mwihumbire waku ni wagirire gukorwo uri wa gutiika. No edit tutigukiaririria horo wa clothing tondu ni topic igikoragwo editu muno, but it's very simple. Dress decent as you go into the house of the Lord. Itho ndiagitwira wega ningi mutikana njakire kigongona kiri na ngathi. Mungigeka uguo ni mukeyonania njaga, mukihaisha ngathi icio ni amararirio ni tondu athinjiri Ngai ingi ni mekiraga ki maybe kanjo na atumia ni mekiraga nguo magikiambarariria Jehova kigongona iguru no gikorwo agakorwo kida gutumenyithia atia uhoro wa gutia kigongona, uhoro wa gutia ugithie nyumba-ini ya Ngai. Itho nyumba ya Ngai ni twikaga ni nyumba ya Ngai ni tondu ni ri na kigongona. Jehova Ngai akira Musa ere ya Israeli mamwakire kigongona haria marigomanaga na magomana haria meguteithia ritwa ria Jehova Ngai ni ariukaga kumarathima. Nikio guo ri uguo no guo twikaga ona muthenya wa umuthi ni tondu uyu niguo wendi wa Ngai, ni tondu we ni we Ngai uria amerire meki kigongona magacamanagia ho magatugiria gaturume na Jehova Ngai aramera nginya uria megwika uria mekuruta their offerings, their sacrifice of fellowship kigongona-ini thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Nikio turauga thiini tugicamania thiini wa kigongona-ini tugiaga na ihinda ria guthathaia Ngai, ihinda ria kurehe magongona maitu kuri Jehova Ngai, ihinda ria kugoca Ngai, ona ihinda ria gutugiria na gukumia gaturume, ihinda ria turarehe magongona maitu na makorwo ni magongona magucokia ngatho, magongona mawiguana witu kuri Jehova Ngai, magongona magucokia ngatho ni magongona magukorwo tutamburite gaturume wa Ngai ni abiro mutharafa-ini ndu wa mehia mitu getha twamukire kiheo kia mehia. Uri na igongona ria gutwara kuri Jehova Ngai thiini wa kigongona-ini ni tondu uyu niguo wendi wa Ngai, ni tondu we ni we Ngai. Chugo muthenya wa umuthi na matuko maria mothe tuguthie ndi yothe ungikaigua kigongona kiretano uyu niguo wendi wa Ngai, ni tondu ni maigwete Jehova Ngai aragia ri iguru wa Israeli akimera mamwakire kigongona. Uyu ni wendi wa Ngai. Kigongona giothe kiambararitio gitanithitio na ritwa ria Jehova Ngai, one wendi wa Ngai andu magomanage ho marina magongona mao oroho mamutamburite niwe Jehova Ngai, mamuthathaie, mamutugirie, mamwambararie na mamunenehie. Ni tondu ki? Ni tondu niwe Ngai. Jehova Ngai ni twagukumia, ni twagutugiria na ni twakunenehia muno rucini rwa muthi ni tondu witagwo Ngai. We niwe weguoria kuri ithi kuhitukira Exodus 20 raba Father ati we uri Ngai na makiria we Ngai munene. Niwe waririe na Israeli magikumenya ukimera magwakire kigongona na haria hothe ukamura Jehova Ngai ni ugokaga kumarathima. Kigongona tuthiaga gukugoca guguthathaia turi hamwe tunyitanire ni tondu niwe Jehova Ngai we uri munene no uri mutugi no ri mwehokeku. Nikio andu mwanya mwanya monganaga mundu umite kuria aumite tukanyitana ta Kristiano o ithuĩ ta etikia na nigetha tuguthathaie ni tondu we niwe Ngai, we niwe uri I am whom I am. We niwe Ngai. Ningi Jehova Ngai niwe waririe na Musa ukimwira we niwe Ngai wa maithe maitu, niwe Ibrahim, Isaac and Jacob. Ni kuonania Jehova Ngai uri ngwatanĩro njega na mundu and you value man so much. Ngai ni twakwenyihiria ni tondu ni utui na ni tondu ni utumenyete ithuĩ turi aku. Thie na mbere na kwiguria kuri ithuĩ ni nigetha tukurutire igongona ria ma ria guguthathaia tugutamburite ati we niwe Ngai nducenjagia uturaga riwona tene na tene igaturumika uthingu urotika muno no uroneneha. Thengiũ Ngai ni ndu wa kiugo giaku, ni ndatia kiugo giaku, ni ndenyihiria kiugo giaku ni tondu ni utugiritie kiugo giaku gukira undu ungi wothe. Kiugo giaku kirotio, kiugo giaku kirwabarara riu urona tene na tene na thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndetikia. Amen and amen. Ihadite thaa 5 na ndagika 4 tuikirie tugicokereria tuthi na mbere na kumuthathaia na njira ya nyimbo cia guthathaia Ngai. Njitagwo Wangui wa Kahũai, tabarĩra nĩ ndĩ nĩ ndiku cia guthathaia Ngai. Ĩno nĩ The
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 20 kwambĩrĩria 22 nginya 24, Ngai akĩra Musa ere ciana cia Isiraeli ũũ: nĩ mwĩoneire inyuĩ ene atĩ ndaria na inyuĩ ndĩ igũrũ, njuguo mũtikaene thondekere ngai cia kũhoyagwo hamwe naniĩ, ĩndĩ njakĩrai kĩgongona gĩa tĩri na mũrutĩre magongona manyu ma njino na ma ũiguano ho, kũrĩa ngatũma rĩtwa rĩakwa rĩtũgĩrio, nĩ ndĩrĩũkaga kũmũrathima. Na nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tunyitanagĩra na Bishop John Githire, kĩra ngoro ici citũ hinya, tũhe meciria mena thayũ, mena Reverend Rachel Wakuria. ndaneana ngoro ĩno yakwa na kũrĩ we, ngĩhoya ũgitĩre ngoro ĩno, rĩithia ngoro ĩno kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri, harĩa tũgĩaga na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, rime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũgoca Ngai na kũmũrehera magongona maitũ, nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai. Ririkana nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri-inĩ wa June kũrĩa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno. Ĩno nĩ Theophilus TV. Na odhiku
wĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesu na gĩtũmi gĩa kũrũgama wĩhande wega ũthathaiye Ngai nĩ tondũ we nĩ Ngai nĩguo arĩ we nĩwe Ngai sorry we nĩwe Ngai ũrĩ na gĩtũmi gĩa kwarahũka ũmwĩre atĩ we nĩwe wĩ hinya. He's so precious because he's God. His name is so beautiful. Rĩtwa rĩake rĩtũraga rĩwona tene na tene. Amen. Rĩtwa rĩake nĩ irathime nĩ tondũ rĩtũraga rĩu orona tene na tene tondũ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa tũmenyaga Ngai narĩo. Nĩ tondũ rĩrĩkũ nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai. We nĩwe Elohim El Shaddai. Nĩwe Ngai gũtirĩ take. We nĩwe Ngai wa mwanya. Nĩ tondũ we wiki nĩwe kĩ nĩwe Ngai. Nĩarabatara tumurehere uthathaiya witũ tũrĩ andũ nĩ tondũ Ngai nĩonithanirie value yake kũrĩ mũndũ. Oro rĩrĩa mũcamũririe who are you ngũthi kwĩra Aisiraeli weno agĩkĩmwĩra no Roho akĩmwĩra nĩ niĩ Ngai the wa maithe manyu kiugo nĩ niĩ Ngai wanyu kiugo na ithuĩ nĩ tũbataire kũmũrehera igongona rĩa ũthathaiya wama nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩwe Ngai witũ. Oraite ihinda rĩa gũthathaiya Ngai Jehova Ngai nĩ twagũthathaiya nĩ twagũtũgĩria nĩ twakwambararia nĩ tondũ we wiki ũrĩ Ngai. We wiki nĩwe mũthamaki wa thamaki. We wiki nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. We wiki nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. We wiki nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga rĩwona tene na tene. We wiki nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũrĩ na ihinda rĩrĩa Jehova Ngai tũgũtũra no hĩndĩ we gũtirĩ ũgũtaragĩra ihinda rĩaku. We Ngai ũtũraga rĩwona tene na tene. Mũndũ nĩ akũraga, mũndũ no ariganĩrwo, mũndũ no athire na ariganĩre no hĩndĩ we Jehova Ngai we ndũcenjagia. You never age, you never change, you are ever God. Nĩ tondũ ũrĩa wauga Ngai nĩ kũhingaga nĩguo ciugo ciaku. Werire Musa I am whom I am ati we nĩwe ndũire we ũtũraga ũtũrio tũraga kiugo Jehova Ngai gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũngĩgĩtũma ũthire kana ũkorwo ũtarĩ ho nĩ tondũ indo ciothe Jehova Ngai you created the universe na kĩrĩa gĩothe tuonaga thĩinĩ wakĩo Ngai nĩwe waciũmbire no ithire no ihwe no ciage riri no we Jehova Ngai ũtũraga tene na tene. Riri waku na hinya wa no hinya waku nĩ tondũ riri waku ũtũraga naguo tene na tene nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai ũrotũrogocagwo ũrotũronenehete. Rĩtwa rĩaku nĩ ithaka, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩ ũhoti. Gũtirĩ rĩtwa ta rĩaku, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩgwetagwo ndaimono ciothe ikainama, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩgwetagwo tũkamũkĩra hinya na ũhonio. Gatũrũme nĩ kwa rĩtwa rĩaku nĩ twagũtia nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ithaka. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩ rĩega, rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩ rĩagĩrĩire nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. We Ngai ũrĩ wama, gũtirĩ tawe, gũtirĩ wa kũigananio nawe, gũtirĩ wa kũhananio nawe. Marĩtwa mangĩ mothe Jehova Ngai matingĩigananio na rĩtwa rĩaku, matingĩhananio na rĩtwa rĩaku. Rĩaku Ngai nĩ rĩa mwanya nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩwe Ngai na nĩ ũtũraga rĩwona tene na tene. Rĩtwa rĩaku no teguo Gatũrũme rĩtũraga tene na tene. Mũndũ nĩ acenjagia status yake gacenjia ũrĩa arathia kũrĩte ona mũndũ atakuĩte mũndũ ũtarĩ ho nĩ arĩ rĩtwa rĩrĩetagwo. No hĩndĩ we Jehova Ngai wĩtagwo Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũraga tene na tene. You deserve our worship, O God. Ithuĩ ta ciana ciaku, ithuĩ wambire Gatũrũme, ithuĩ tuĩte amwe a Ngai wa ũthamaki wa tene na tene nĩ tondũ nĩ kwa mũrũguo Jesu Kristo wonanirie wendo mũnene agĩkua kĩambo mũtarafa-inĩ gwa thakame ya Gatũrũme tũkĩgũrwo tũtuĩke ciana ciaku Ngai. Nĩ ũtũtuĩte ciana ciaku, nĩ ũtũtuĩte Ngai ũthamaki wa tene na tene. Ngai nĩkĩ kĩngĩ tũngĩka Gatũrũme ũrotiga kwambararia rĩtwa rĩaku, ũrotiga gũgũtũgĩria nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩkĩ kĩngĩ tũngĩgũthukĩra nakĩo nĩ ũndũ wa gũtuonithia ũrĩa ũtwendete, nĩ ũndũ wa gũtuonithia ũrĩa
tũrũmbũyagia Ngai wa gũtuonithia atĩ Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ, atĩ Ngai nĩwe ũtũroraga, atĩ Ngai nĩwe ũtũigaga, atĩ ithuĩ tũrĩ ciana ciaku we nĩwe ithe witũ. Gatũrũme nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrakũrehera ũthathaiya ũyũ wa gũgũtambũra atĩ we nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe. Nĩwe watwarĩria thĩinĩ wa thama Gatũrũme karĩrĩrĩ atĩ kĩgongona Ngai nĩwe wĩyambaragĩria. Gatũrũme kĩrĩa ũgũtũma gĩtĩkĩrĩke Ngai nĩwe ũkaga gũtũrathima nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Kĩgongona Gatũrũme ũkĩatha Israelite Abba Father mathiage kũruta magongona maho. Gatũrũme mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũthiaga na nĩtũkaga kĩgongona-inĩ gĩaku gũgũthathaiya Gatũrũme, gũgũcokeria ngatho orona gũkũmenyithia mabataro maitũ nĩ tondũ nĩwe Ngai ũhotaga ũrĩa mũndũ atangĩhota, ũrĩa kũremaga na mũndũ Ngai gũtingĩremwo nawe nĩ tondũ nĩũhotaga. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwakũinamĩrĩra, nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe Ngai waragia ũrĩ igũrũ Gatũrũme karĩrĩrĩ. Mũgambo waku tũkawĩigua, hinya waku nĩguo tũkawĩyonera nĩ tondũ we wiki ũrĩ Ngai, gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe. Mũthamaki wa thamaki nĩwe ũtũraga rĩmwe na tene na tene. Mũthamaki wa thamaki nĩwe wĩyambaragĩria kĩgongona gĩaku nĩgetha andũ aku Gatũrũme arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku makagongana kĩgongona-inĩ gĩaku na ũhoro wa gũgũthathaiya, ũhoro wa gũkũinĩra, ũhoro wa gũkũgoca na gũgũteithia nĩ tondũ we wiki ũrĩ Ngai. No ũngĩ ũngĩkĩgocwo Gatũrũme gũgũkĩra, no ũngĩ ũngĩkĩambarario githĩ we wiki ndũrĩ Ngai Gatũrũme kaĩrĩgi. We wiki nĩwe twatũgirie na we wiki nĩwe twambararia nĩ tondũ nĩtũngĩgatũra mĩaka ngiri na ngiri gũtigakorwo Ngai ũngĩ. We wiki nĩwe Ngai ũgĩ ũtũraga na tene na tene, ona tũngĩikara ihinda iraya Gatũrũme nĩwe ũgũtũra ũthamakaga nĩ tondũ riũa nĩwe rĩakanagia, nĩ tondũ nĩwe wombire igũrũ no kĩũmba gũkũ thĩ kũrĩa kũriku mũno Gatũrũme karĩrĩrĩ nĩwe wakũmbire nĩ tondũ nĩwe Ngai. We nĩwe ũgĩthamakagĩra thĩ ĩno, ũgathamakĩra indo iria ciothe tuonaga na maitho orona iria tũtonaga nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nyamũ iria nene na tũnyamũ tũrĩa tũnini mũno ciothe nĩwe ũcithamakagĩra nĩ tondũ nĩwe Jehova Ngai. Wa kũinamĩrĩrwo nĩwe Ngai mwene hinya wothe, wa gũtũgĩrio nĩwe ũwe wĩikairie gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Owe gĩtĩ gĩaku kĩrigicĩirio nĩ athuri arĩa 24 maragũithia ngũbia ciao cia mĩtwe cia thahabu thĩ magakũinamĩrĩra Gatũrũme karĩrĩrĩ because you alone you are worthy. Nĩ tondũ we wiki Ngai nĩwe wagĩrĩire, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai. Owe Gatũrũme kaiyũirwo nĩ riri nĩwe twatũgĩria, nĩwe twĩinamĩrĩra na nĩwe twĩnyiheria mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai. Araika 10,000 nowe maratũgĩria Gatũrũme karĩrĩrĩ, nowe marainamĩrĩra, nowe marainamũka makauga gũthera, gũthera nĩwe Ngai. Ora nĩ theru rũcinĩ rwa ũmũthĩ we wiki nĩwe mũtheru nĩ tondũ nĩwe ũtũtuaga theru. Gatũrũme we wiki nĩwe wagĩrĩire nĩ tondũ ũtheru nĩ wambĩtie kuma kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ ũtheru ũrĩ thĩinĩ waku Ngai, na nĩ tondũ we Ngai you are a holy God. You live in a high and holy mountain Abba Father, because this is you, oh God. You are holy God, you are righteous Abba Father. Gatũrũme nĩwe twatia we Ngai mũtheru, o we Ngai mwĩhokeku, o we Ngai mũthingu nĩ tondũ nĩwe Ngai. You are holy God, you are mighty Abba Father. Nĩ tondũ we wiki nĩwe wĩrwo nĩ hinya na ũhoti wothe, nĩ tondũ nĩwe Ngai wa kũinamĩrĩrwo na wa kũinyiherio kĩgũtirĩ, nĩ tondũ ũiyũirwo nĩ hinya Ngai, ũiyũirwo nĩ ũhoti Gatũrũme karĩrĩrĩ. May you receive all the honor, all the adoration, oh God. We magnify your holy name because you are holy God. Gũtirĩ mũtheru tawe, gũtirĩ mwagĩrĩru tawe Ngai. We wiki nĩwe wagĩrĩire, ũrĩ mũtheru kũrĩ rũcinĩ, mawĩko maku Ngai nĩ mũtheru, ũrĩa wĩkaga Gatũrũme ũrĩ mũtheru, mawĩko maku nĩ matheru nĩ tondũ we Ngai ũrĩ mũtheru. Ũngĩ wa kwĩnyiherio gũtirĩ Ngai, ũngĩ wa gũtũgĩrio gũtirĩ Ngai, ũngĩ wa kũgocwo gũtirĩ ũtiga we. Owe mũtheru mũno, owe wagĩrĩire mũno nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ndũcenjagio nĩ season, ndũcenjagio nĩ ihinda, ndũcenjagio nĩ atmosphere yothe.
nducenjagio ni undu wothe we uri Ngai no gutura uri Ngai we uri muthamaki no gutura uri muthamaki ugutura uthamakiire thĩ ĩno yothe ona thamaki aria tuiguaga meigweta Ngai ugutura umathamakiire ni tondu niwe Ngai niwe twaguthathagia gaturume niwe twagoca niwe twakumia ni tondu niwe Ngai reke kumenyekane ati we niwe mutheru reke kumenyekane ati we niwe munene reke kumenyekane mabũrũri mothe na itũra matũra mothe ati we niwe mutheru na ati we wiki niwe Ngai niwe twainamirira niwe twatugiria we urainamirwo ni araika ukainamirwo ni ciũmbe inyairĩre muoyo we uri Ngai no uri Ngai munene mathaa 24 maria menyete niguo muthenya araika matire matigithiria kuga ati we uri Ngai mutheru ona ciũmbe inyaitire ciatigithiria kuga we uri Ngai munene ona araika ngiri na ngiri asherafi na akerubi matire marigi matigithiria akugucia inanda ciao akuga God you are all powerful we Ngai niwe wĩirwo nĩ hinya gaturume kaririri ni tondu niwe Ngai orona ithuĩ tũtigũtigithiria akuga Ngai uri munene kuga Ngai uri mutheru ni tondu we uri wika we uri wika uri Ngai gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũgũtuaga ũrĩa ũrĩ you are God by yourself. You are God alone. You are sovereign, our Father, immortal, eternal God. We worship you because you're mighty. We honor you because you're God. Nitwagotea nitondu niwe Ngai. Wewe rira Musa niwe nduire. You are, I am whom I am. Nitondu nirĩo rĩtwa rĩaku. Ũguo nĩguo rĩ Ngai. Nĩkĩo twakwenyiheria gaturume karĩrĩrĩ. Twagũthathaiya na twagũtũgeria. Twagũkumia na twakwenda mũno. Nitondu niwe Ngai uroturogocagwo uroturo nenehete ni tondu uyirwo ni riri Ngai uihũirwo ni hoti ni tondu niwe muthamaki wa thamaki ni ndakwenda muno Ngai ni ndakwinyihiria we Ngai uihũirwo ni hinya ni tondu uri Ngai no gutura uri Ngai thamaka ni tondu niwe uthamakaga uthamakigira irio ciothe ciri muhuro wa riũa cigagwathakĩra arĩ mĩrimũ ona kana arĩ mĩnyamarĩko ona arĩ kana ikeno Ngai ni wathĩkagĩra ciothe cigagwathĩkĩra ni tondu uri Ngai amũkĩra riri na gĩtĩo ngumo na ũgoci ciothe ni ciaku kĩo ndagũthathaiya Ngai ngũtũra ngĩgũthathaiya ni tondu we uri Ngai rĩtwa rĩaku nĩ Ngai wĩtagwo Ngai we niwe ndũire urogocwo na ũrotĩka mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndagũthathaiya ngũtũra ngĩgũthathaiya rĩu orona tene na tene. Amen and amen. Murangwa utakaota kuhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Kũhingũrwo nĩ thũ Waigua wĩtĩkie na ngoro
hingie wĩna mahingũro. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Toka kũrĩ we Ngai. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha. Ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo.
thayo mushayo nijayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Negeretie nenemeto Munene waita niwe ndĩhokera Negeretie nenemetwo Negeretie nenemetwo Negeretie nenemetwo Munene waita niwe ndĩhokera Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno Negeretie nenemetwo Negeretie nenemetwo Negeretie nenemetwo Munene waita niwe ndĩhokera Negeretie nenemetwo Negeretie nenemetwo Negeretie nenemetwo Munene waita niwe ndĩhokera Ndakwĩhokera mothe Chama yaita
muoyo-inĩ waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie Alright, tutukuru tugishokereria mwena wa Facebook ni thagrongi mutambira inyuothe makoro mukinyitanira hamwe nani Roshine Romothe. Alright, nigukiona mundu gwetwo Sam Kush kutoka Nakuru wakijira uko tuned sana uko in. Asante sana Sam Kush. Alright, nigukiona San Filiga Nega gagitira the fear of the Lord is the hate of evil. Witigira Ngai niguthura mehia na waganu. Amen. Ogwo niguo gutia Ngai. Alright, asante sana John Ngugi ona ngakiona ukiri tuned muno rathimo ne Ngai. Alright. Gakiona Joy wa Elijah gakiuga hallelujah to God, tugakiuga amen. Asante sana Betty Moas ugakiuga amen, ugatiganirie na kiugo kia Ngai indeed amen. Alright, Irene Nyaga ugakiuga amen also, ugatiganirie na kiugo kia Ngai amen. Asante sana ugakiuga for his love endures forever, wendo wa Ngai uturaga tene na tene amen. Asante sana John Ngugi, San Filiga Joy wa Elijah mutimu mutaboine Ngai wa moyo murathime muno. Gakiona Philomena Twara wakiuga the love of God is enough for us. Wendo wa Ngai ni utuiganite amen. Asante sana ni ndo gurio muthakogwo. Alright, Jane Kafro wakiuga wendo wake ni wa tene na tene amen. Asante sana negatho. Alright, Jane Ngugi, San Filiga mutimu mutaboine. Alright, the greatest is the for great is the Lord. Alright, asante sana. Wakiuga hallelujah, praise be to God. Amen, amen, amen. Mirisaiz gakiuga we present pia negatho muno. Gakiona tagwo mwende mumo, asante sana. Ugatugiria Ngai nyondo wa gurio cio retware Ngai rogoco. Gakiona Nancy Nyamburo gakiuga hallelujah, hallelujah, tuned in. Thone wa gicere gakiuga thank you God for his blessings and mercy upon us all. Sorry. Alright, tobutu ikiria gishokereria na rugano inspiring story muthenya wa mothe na nijege wa moyo ne guturathima tuko tukiamukira rugo rwa muini Charles washira kan Charles Waigato ndima confuse Ngai wa mwanya. Right, coming up next tukoro tugithatha ya Ngai ni tondu wa wiki ni Ngai wa mwanya. Jitagwa Ngui wa Kahawai turi thini wa tafarira-ini ya Ndiaine Ndiku cia guthatha ya Ngai. Ino ni Theophilas TV, murata wa Ngai. Ithetiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nemetie mone nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo
wagĩathĩ kĩa Mwathani Tũmwambararie nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani tũkĩmũgoce nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. mũthenya ũyũ Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani athuri na atumia nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani anake na airĩtu nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. nä rwä mbo rwega Ngai wa mwanya ona no wendirirĩirie gwĩthurĩra ona ngwĩhoka no wĩrirĩirie gwĩka atĩa gwĩthurĩra Ngai ũrĩa wama ũrĩa wĩiguaga. Alright, gana Ngai icio ingĩ iria citaiguaga. Alright, karibu sana ikorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kana nĩ hĩndĩ ũra tune in thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩnjĩtagwo Wangui wa Kahũa tũnyitanagĩra thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ndĩinĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai cia kĩhanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya. Tũrorete gũtiriha tabarĩra tondũ tũtigĩtie ndagĩka 8 tu no ndingiumagara itekĩte atĩa itakũnengereirie rũgano rũrũ a very inspiring story tũkĩambĩrĩria wiki tondũ aingĩ tokorwo bado marĩa makĩnyitĩtio mũtwe na thutha makĩũria nĩ Jumatatũ mũthenya tarĩki 30 na tokorwo ndũkĩrĩ waigua ka message karega ting ting. Alright, kwa ihinda rĩrĩ I want to inspire someone kana kwenda kuhe mũndũ kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra na rũgano rũrũ ngũkorwo ngĩmũnengereria ratwarana na thimo kana proverb yugaga when your future is bright your path is very very difficult. Ndia rũciũ rwaku rwĩ rũthaka gacira karĩa ũragerera gakoragwo kari karitũ mũno no ĩndĩ wehoka Ngai nĩ ũgũtorania. This is the life of a mũndũ wĩna future bright gacira gake gakoragwo kari karitũ mũno na kĩoguo rĩ ndũgakue ngoro. Hold on unto God. Alright, nĩ kwarĩ na mũirĩtu ũmwe agĩciarĩrwo thĩinĩ wa mũciĩ mwega mũno aciari ake makĩrĩ ho mandĩkĩtwo mawĩra o erĩ matukũ-inĩ mau ma tene ũkĩkorwo mũmwanyu akĩrĩ mwarimũ nĩ mwakĩrĩ mbere mũno na ũkorwo babanyu nake nĩ akĩandĩkĩtwo kambuni-inĩ mwakĩrĩ mbere mũno. Kĩoguo mũirĩtu ũyũ agĩkorwo baba nĩ andĩkĩtwo kambuni-inĩ na mũmwa wakĩrĩ mwarimũ magĩkũra o wega marĩ na indo ciothe magathiĩ thukuru njega ona makarĩa wega. Mũthenya he hĩndĩ wakinyire baba wakĩhurũka magĩtigwo nao magĩtigwo na mũmũ wao kũrĩa maikaraga rĩ mahetwo nyũmba nĩ tondũ baba nĩ arutaga wĩra kambuni-inĩ nene mũno ĩrĩa ĩheaga andũ nginya nyũmba na magathomithio nginya thukuru njega mũno. No rĩrĩa baba akuire kana rĩrĩa agĩtirwo tukiuga baba akua makiuma kũmũthika magĩcoka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo mũthenya ũcio noguo merirwo mabange indo ciao na makĩrĩkie na meke atĩa na maumagare. Kĩoguo hatirĩ ũndũ ũngĩ mekire na gũbanga indo ciao makiuma to the premises of the company na magĩthiĩ gũikara kũu broti-inĩ ta andũ a kawaida no magĩthiĩ na mbere na gũthoma no ĩndĩ nĩ kwarĩ kũritũ mũno o magĩthomaga mũirĩtu agĩthoma na marĩ ngwĩciria marĩ ana magĩkinya nĩ gũthiĩ rĩu high school matiatiganĩte mũno akinya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ high school mũirĩtu yarĩ kĩndũ form 2 mwanake nĩ arwarire mũno arwara mũno mũirĩtu ũyũ arĩ high school arĩ maikaraga mwena wa coast arĩ thukuru kũndũ kũnene mũno ta kũndũ ta Meru. Mũthenya ũmwe nĩ aiyĩrirwo thukuru-inĩ akĩcoka na mũciĩ na kinya agĩkorwo na mũmũ wao nake nĩ arĩkĩtie gũkua. Kĩoguo agĩtigwo nĩwe warĩ mũirĩtu wa kerĩ nĩ kwarĩ ũrĩa warĩ mbere nake na kangĩ kanini makĩkorwo rĩu nĩ matigwo marĩ ciana cia ndigwa. No ririkana we are focusing on kairĩtu gaka karĩ form 2 nĩ tondũ nĩ karĩ hakuhĩ mũno na mũmũ wao. Mũmũ nake nĩ arĩkia gũkua na arĩkia gũkua roho andũ ao
makimatiganiria oroguo ni kuria family no engiathire mwanake mwa aciaria mwanake aciaria muiritu nao muiritu matiari no hoti na yanga mwena uyu ngi mati ni mamaregire kiugo kuria morire makiurira gwi pastor kana nyumba-ini ya muhunjia wa kanitha yao nikuo magiathire karitu gaka kari form 2 ni kagereire muturire muritu muno nitondo kacoka na thukuru ndikari na ihinda iritu muno gutiri mundu wagatwarire through maybe counseling gutiri mundu wari interested ona kumenya no tokoro matia kioi karitu gaka ni kari na ruo muno nikeyuragia hii future yake gakorwo etari atia no ni kagiginyanire ndino me high school ndino gukaga those motivation motivational speakers aya matwarageria nikoyaga namba cia amwe ao na kare riria nikathomirio wega gakirikia form 4 na gakihituka wega muno guthie campus no gakihitithio hanini muno guthie public kiugo kange havire guthie irio rihagira parallel programs na niguo karirikanire gekwa muhunjia ni maikaraga oro wega no ni koirwo ni one of the relative wa mwena wa mumwao gagithi guikara kuo no gaikara kuo ri makoire gakorwo tari a house girl arutage wira wothe ekage maundu mothe thini wa musenyi ucio oirwo aikarage na kiugo ni kagerire ihinda iritu muno na ko thini wako ni kendaga guthoma muthenya omwe ni koire ndawa nyingi muno gakenywa nigetha gakue ni tondu na riria karahuka gathi kanitha-ini gacoka ndwaya ao magakariria uru muno niguo kerireirie gucoka kwa kuria maikaraga kwa muhunjia wao ndiria gacokire munje ndangihotire kumutwara campus no ndikairitu gakandikendete Ngai na ndikahoyaga muno so gakiririkana namba koete mari high school cia mundu wokite kumariria mundu wari munene muno wi thirikari-ini gakigeria gakiremwo ni gukinyira mundu ucio muthenya umwe gagiukira gakiihuria gagithie to the head ya Ministry of Education hindi yo gagethie gakiriga murango gakirio do you have an appointment ukia cianene mationago ro uguo gakiuga kenayo gagethie gakiihuria gakiingira magicamania na uria wakire hindi yo Minister wa Education agikera nimekwaraniria na thukuru-ini iria agithiaga wa campus akeraniria na vice chancellor wa thukuru-ini ucio na makiiguithania tukairetu gakiroka kuingira campus kaigira campus gagithie na mbere na kwenyiheria Ngai muno githie na mbere na ke Ngai akimuhuthira oro wega gagithie na mbere na gutungatira Ngai ni gathomire na gakigira ginya sponsorship gagigira mundu uri muragera mbeca cia campus gakirikia karikia gagikorwo riu ni kararora ari ake aria mari thutha wake gakahota kumarihira mbeca makihota ginya kuma kuria maikaraga kwa muhunjia uria makihota kuikaria gagikinyanira gaginya gagikinya ihinda ria gwika atia ria gukihika Ngai akimurehera muthuri mwega na agithia agitwarira manko ciake na aciari aria mamaregire otoria tukiuye no nginya twarire aciari the dowry makimatwarira makimarathima na kairetu gaka gakimohera tondu God made a way for her where seems to be no way. Kiugwari number 1 ndukanaikare na marakara madu wanyu ona kana mamurata waku weciragia no aguteithie akiaga guguteithia ukigerera ruo ndino ragerera ruo ni Ngai uraguthondeka wihoke Ngai agutongorie amen. Do not hold on. Duka hold grudge o ciothe. Wihoke Ngai. Okorwo uri muiritu uri mwanake, rugama wega, wihande wega. Ngai ni athondekaga njira kuria gutari njira. Na Ngai ni arehaga gikeno thutha wa maithori, thutha wa ruo. Ngai ni ahotanagira andu. Amen. Wikire hinya, we maybe we ruo-ini kana we ugwatinio wothe na wohanire. Rekereria nigetha uhote guthie wendo ewa moyo murathime muno ndikanda githie na ruo ciendete thaithano etige thaithano na 59 ndathi cyagitigia second. Alright, gather kuri producer wako muthenya wa mothe etagwo Kevin Maina, my camera person pro. Alright, ni njitagwo Wangui wa Kahwae ginya tugakiona na muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria Ngai arokuiga ririkane kuruta wira nakio and have faith.
hold on na we faith na ke na we na cieko ukameka step. All right, oho we hoke Ngai na wohanire. Amen. Leo moyo mrathime muno tutikaniri hamwe kirathimo kia Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kiroikaria ngoro citu riu urona tene na tene. Amen and amen and amen and kwaheri. Eno ne Theophilus